Ona thengia ya gukorwo areretwo ni cucu na guka wao na wendo mwingi. Ithenya rĩa kwaga mami wao mũtũrĩre-inĩ nĩrĩo rĩcũngĩrĩirie we gũkorwo agereire mĩtangĩko mĩingĩ mũtũrĩre-inĩ na nginya rĩmwe ageciria kwĩruta muoyo. Ciarirwo ndĩ wiki niĩ, mĩaka ĩgĩgĩnyana ndere, tũtathiĩte mũno kĩndũ ta mwaka ũmwe. Omuthi turamuri karugano rwa Shikwaruse mwiretu wa miaka 23 na uria twethanite nake thutha wake gukorwo akerekeria rwimbo ruiyuritwo ni ciugo cia kiha reto ciana cia Ngoriai na niho etikirite kunanira njungwa na ithui na kwiitorora mamwe wa maria agereirio ni aria mamukuhiriirie ni undu tu wa kiugo kwaga muciari akiandika rwimbo rũrũ aratutariria ari mwico piu. Hi, cĩtagwo Shikwaruse. Eni nyinete rwimbo rũrũ rwĩtagwo ciana cia Ngoriai. Mũndũ ũgwĩtwo Shikwaruse, andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩona rwĩmbo rwaku gũkũ thĩinĩ wa nenda na makeyũria rĩngĩ kĩrĩa kĩngĩtũma wandĩke rwĩmbo ta rũu. Ngwenda ũtuhĩtĩrie o hanini mũtũrĩre waku nĩgetha andũ makorwo rĩngĩ magĩtaũkwo nĩ maũndũ maigana ũna. Okay, mũtũrĩre rĩ, ũguo igwa rwĩmbo rũu rũrathiĩ ciana cia Ngoriai, koguo mũtũrĩre wa mbere, kĩrĩa thĩna wa mbere kĩrĩa kĩandindĩkĩrĩirie rĩ, nĩ kũrora atĩ ndĩ wa Ngoriai. So rwĩmbo rũu rũgĩũka nĩ handũ ndakinyĩte werũ-inĩ, okorwo nĩ werũ ĩruo, ũgakora wĩika arĩa ũrarĩrĩra rĩngĩ mũndũ arakwĩre busy. Apart from gũkorwo e busy, nĩ ũrakora ũcio ũraka atĩ ũcio arauga nĩ egũgũteithia, ũgakora ũcio na nĩwe wa mbere arathiĩ gũkũ attack from behind. Na that time tondũ ndakinyĩte mũico mũno, na kĩrĩa kĩarĩ kĩrĩa the only solution ĩrĩa ndonaga rĩu hĩndĩ ĩyo yarĩ gwĩka atĩ yarĩ kwĩyũraga. Hihi wanageria kwĩyũraga? Ndawa ndĩrateire juice tondũ okay, yakinyire hĩndĩ ngĩgeria gũkaĩra andũ, ngĩcoka ngĩona nga nĩ ndĩragia andũ by the way. So ngĩona handũ ha ũguo rĩ, na ngĩkĩra status, nĩ ndirikanaga ndekĩrire ũtukũ, ngiuga mũndũ wĩ children's home njega anjĩre hĩndĩ ĩyo ndenda ndware mwana nĩgetha njoke ndĩrĩkĩrie, menye kana nĩ ndawa kana nĩ kwĩhitha. Ngĩũka ũguo rĩ, ngĩka atĩ gatuka karĩ hau kendagio aya ndawa ya mende acio, ngĩgũra ndawa ĩho ya kũringia. Ngĩũka ngĩthoma precautions, ngĩmenya rĩu mwana rĩ, tondũ nĩ ndonera children's home nĩ nderĩirwo ĩngĩ na gũkũ Komaroka, tondũ nĩ nderĩrwo rĩ at least mwana wakwa rĩ ndakarĩa thĩna, ona korwo nĩ akarĩa thĩna rĩ ndakarĩa wiki, tondũ magakorwo na ciana ingĩ. Na ndaririkanaga haha ũtukũ ndĩ toro rĩ, toro ũkĩũra ngĩũkĩra hiũkĩte nda mũno, na kĩndũ kĩa mbere gĩokire nĩ kĩrĩa ndaciarirwo ndĩ wiki niĩ. Ngĩrakara mũno tondũ wa mbere ũraigua rwĩmbo nĩ rũroka no rĩu ona ũraina kĩ, ndũrĩ irio wa mbere, ndũrĩ ũrĩa ũhana like uko mũico. So rwĩmbo rũrũ niĩ ona ngĩrũina ndiraugaga atĩ no rũteithie mũndũ, niĩ ona ndirainaga atĩ gũtuĩke atĩ ndainaga ũtuo kwĩitũrũra nĩgetha andũ, tondũ gũkĩkinyaga handũ ona ingĩkanoga ngoro rĩ andũ matikauge narĩ korwo nĩ aririe mwana. Gĩkũyũ augire ruo rũtiguanagĩrwo na ũtarĩ wa kanyuĩra ndoĩ kerita. Shikwaruse augĩte nĩ amenyete bata wa gũkorwo na mũciari, kuona nĩ angĩonaga kĩanda gĩa kũrĩrĩra, na kuona we nĩ nyina wa kana kamwe atwĩrĩte ndangĩenda kana gaka gakahĩtũkĩra thĩna ta ũrĩa we agereire wa gũkũra atarĩ na mami wao, kuona mami wao ahurũkire
we ari na ukoro wa mwaka umwe thutha wa kurwara na kuona matiari na mwana ungi undu ucio wacungiriirie we kurerwo ni cucu wao hamwe na guka wao na riu kiria atigeirwo no mbica ino guku akihoka muthenya umwe no makonana na amuhimbirie muthenya uria atoe ni uriku na ukahinga atia na nona gukorwo utari na muciari ta riu nie nindikana ke haha na uria demo protectaga ni maundu maingi muno ngiragiriria gekwo ni andu tondu ndiho so ugakora ringi ugwo ndakora na mathina ri ugakora attacks ni ura discrimination like ngaigua maisha me very lonely ugakora ko ndina mami ri kana ringi ugakora riria mathina maingi ukarora ukona ko mami eho at least ngi na mundu ingi racea nake maudu ma nyingihira ugakora ndi na mundu ingicea nake ndio wika so igakinya time ngona ai muciari ne playaga party nene muno in life na gukorwo nginya korwo ringi na brother kana sister nona na ndungigitwo mundu wakwe ne ati ati mutu ati niwe wa mutu ni wanyu fio tondu okay no ugikoraga stranger na mukakora ringi ni mwanyitana ta andu anyu but blood ringitwo tue ta riu mami wanyu kuria uria kunyitagirira in life ruo rwa gukorwo tari na muciari ruo ringi rwa guthinikanio na komeno no nyende ringi utunaritire kaundu kamwe kana gukora thini wa maundu macio maingi wanagerera gagituma ngoro yaku iname muno makiria maundu maria mangi ringi mothe wanakorwo ukigerera marito one scenario nikorumo na muciari kwe kundu ndathire gucera Rehu re wa kinyare ona dadia diko yato ugakora Okay wa eka te diko ya kero igo nona no abia konora riu Rehu titairio menyerete anga kuri ori aga na reke nguire diko iwe kihwaini gokero gokambia kuga andu matere aciari mamaiyaga ita riu kuri kindu gitaroraga na riu ndirona indo ciakwa anji kuniaraire ukona ni maragukuwa te nworaiya tondu ringi ndu na muciari nona totangihota kuya food ya kere ugakora ringi andu ni marauga magakona wi mukiru muno to tangihota ku reason to ni marona obviously ni to tigetie ngumurigo tondu ni tonaga ta tutari akinyi kimeciria tondu ona ni guthi kwi handu twari mucemanio ngithi kwirwo andu makiuga tarikiriria gata ka muie tari nyina no agerie kugucia mena yake nigetha eteithie ugakora mostly you are so much discriminated disrespected maudu maingi muno like ngai no tuteithagi tondu riu ri apart from gute aciari ri life has to go nona no nginya move andu gutira ukira ta riu ndaigua mundu akiuga haha ati kiria ati riu tondu ni ndakwirirwo ni muciari riu ndi ndengihothithia tari ni wambere gukwirwo no menya gikuo ni kindu kimwe kiringaga mundu muna ni kironda gitahonaga na kundi ti ndokiririkania mundu ndu aramenya ni wahanikire ri obviously that's immaturity but with time tikohona tuhonaga ngai no turiganagiria ruo ru tondu ona ngienda kuhona ruo ru tingiuma ona tondu ni maugaga ati to mami aku ria ndawa mwaka umwe ndiagiriirwo kuga ndi wa ngori ya ito ndike muwe no ruo ri rutire specific time ya loss thiini wa rwimbo rwaku ndaigua ukigweta cucu na guka ndiramenya kana no tutaririe uria ringi makwererete na uria mukoretwo hamwe nao oh guka ni abacire 2017 day form 3 reke ngwire nto iana kiria mirerere to riu nona ni makurire ringi ona ndaingatirwo fees gukora cucu ndateithio ni tumigunda twa kiria tungi cucu akomborithagia nona uria mutinagia tucunji kiria ukakomborithia mundu ari marehwaga kuria uguo riu niguo ndathomire shopping ire ne ruge ngetara igwe kani ndaya twira nyinukagia shopping tondu riu cucu ndari na mbia cia kunjikira shopping ona so akora mostly ndateithagio ni andu akora ringi mundu ambia kuga gugui arabu ni ndathuraga muno ringi tugithoma ukaigua mundu akiuga mbe tu Johana mama kai yeah like that your trauma arabu ugacoka ugakora kwambiriria andu ni maraku discriminate muno ugacoka ukaigua riu ona handu ha gwika ati gutritwo wega riu uratritwo oro uguo andu titamakiaga ta mundu ena feelings nona kuri uguo ri ndungia kaundu kamwe cucu wanyu ehoi ndungia kaundu kamwe ungimwira ringi ni undu wa haria akunyitireire haria ringi angiahotire just tell her something
Zona gitio na ndo muike. Mhm. Ona ndo itu arya manyitireire. Mhm. Mundu othe uyu ni ananyita itemi no ndimacokeirie ngatho. Mhm. Na gaya marathime. So so ni anyitirira we. Mhm. So so ni anyitirira tondu na korwo ni muku. Mhm. Riu ri korwo na ni gukira kiririe ugwa kiona ni ndi munogirie muno ri angiandaire bara kana ati akana ona ndige kundu ugwo njurire ito ni agikurire ndu ndakire mundu ukumuria. Mhm. Hidaya watu liya maru regio kihoya. Kwa mamudo uhoya unye kwanza kwa hidaya hoya kwa nataka ya tara igua. Ruhidi ya watu liya maru ule. Nika udukariku kaka kamo eno ginyawele ya gaya wekire. Kumana na regi morito mario gere ile. Hidaya watu liya maru regi hidaya ura hoya. Ok. Ni wabere. Jira agai. Na niyo doitariga na gero jira agai. Ona koru. Ne mami dimo we muthenyo makandeithia tukonana ka mumenya riu ni riyo yari ya nduraga hoya na dikana kuindige mwana wakwa kiria thii ungeda gutaitheka atia kana hari ore thini wa muturire ri ringi ni hotete kwiruga mia hero na muthenyo ragerera tutaririe how is the life now Juzi kwa hado kwenye dada hoe tamu doyo ha. Na daya jana ndiyo ni tado ni ndo ya kuhia domo na ndo ya kuhoya mo. Tado ni to mama mdoa kwa na jere geno kuhidi ya mdoa kwa rada riki dona tete ni kumhoya na kumuhidi au kumuhidi ya mwana. Ndo ya wetani yana tina mo. So that time ni akikate ni ada wetani kura alida tado kuhidi mwana ha alida tamu na ndoa iyo na dirari. Kwa gikia mwana mwongo ngitherukia mai hagirita mai ugwo makika ati mwana akirira muno but kwa bahati mwana agikoma mai magitherukaga ndire kindu nyumba na riu ndukaria nyanya kana uri kachumbari tondu riu onani mwana kachumbari ndiria gothe mwiritu mwake jiguira thake jaba ithe niki mwana ariririo gothe kimani hari itari ari kijira ni saati rithe nai ke gwikirira case ya mwana Ebera tutoragio ni ngai tondu ma ngai. Ni kuma muthenyo cio following day jari. Tamukorire na atumia ange hau nja. Kiria me na atumia ange hau mucemania kimera. Umuthi tone akwiriru ri wagutoragia gando atuye ya mutwe gukuna okwira uno wa mbere guciaro. Na guciaro ni gukorwe wa ngoriai. Athi na kuwana ni mathina make atoraga kandaga haha. Ni nuke gicanikane ndie ta ndu ari aki. Ru to ndare na nyina ona Ni ana mairio mau ona no aria ndirekaga ati ndirendaga ngime yo nde ona like iwa ko heira ngima tondu nigetha ndikore so painful ne ndo atumire jikare haha nyumba okay ikira ithafu afu ginyo rageria kuhoya okay ngiremwo ni ndi mbica ya mami haha ihaho Niyo doire. Niyo geraga mami riu ni mami tone nogire ni hoyagira mahindi magu ni marira ni ni nogire. Mako wa ga stronga ga ke ni uri waikaraga dio waikaraga the ni ni nogire piu ni ni ginyira mu sofio. Adira menya ni na but. I still have hope maudu no makagira. Amen. Yeah. Rauthikiriria rugano rwa kairetu gaka. Ageta gwo shikwaruse mudu gwo shikwaruse to gukinyetie handu heho na rugwe ndoto iri atiriri wamenyera ha nduri naciari oh kai negikura nadi sukuru ri ndirikanaga one time ngikate nidarutanga ona ngikura soso nianjeraga na nie ndi soso wanyu ndire mami wanyu ona ti nie mami wanyu we ndiari munene muno gero ni soso wanyu riu ni ndatinda ngiuria tondireta na soso ri mami eku and I remember muthenya umwe ndi cukuru ri to uria ciana ciuragio mami wanyu etagwo atia gero mami etagwo ruci no ndie ndamuona uria nderire ndahenanirie ati mami akoragwo Nairobi ciana igithekerera kirathi
akiga parana ni maheni ni akuire ndu ni mami wanyu ni akuire hau niho ndamenyeire mm tondu ni wona riu aciari gutirokira mwana ni mami wao ni akuire obviously ni akuma heartbreak na rigi ona ni urona nginya ona nduramenya uhoro wa giku uria guthia togu wamenyire uhoro wigi mami wanyu na ciana ire ingi ciana ige thengerera kirathi giwe maheni ni ka maheni ndu ri mami undanga mama alikufa mm na ndio nginya ona gikundu ni kuga atia mhm togu thini wo toro waku wothe ndu racemania na wendo wa muciari asa ni nyone Mhm. Sasa unaguka. No rudu rwacemana wendo wa ringi mami wanyu. Mhm. Athire ndi wa mwaka, koguo riu hau hangi kurite na susu na guka riu. Nio manyonagia riu uria kiria. Nio manyitireire makinyonagia uria muturire ukoragwo. Tondu riu aciangire, aciangi brother ciake makire Nairobi. Makirathimwo muno acio makunyitireire. No nyende kumenya horo wigi life journey yaku ya music. Wamenyera ha horo wigi kiheo giaku kia uini. Na uria wabirie gukiremera na uria watwikire ati ni ugukoro nginya ukigira studio na rwimbo rwaku rwa mbere kurekodi tukirikiriria okay kuina ri de primary ni to inithagia ga uria mudo inainagia mwa baba adu magaciria kiria ngera mudo ina kiheo nuna so to thia form 1 ne godari realize no ni adu mamenyire ni ndia menyaga to thia CU Thursday gekate gaina yiko inare adoma keza wa ushiku kuna sauti mhm gerebu imba tena gona ni maradu thiria ira wa na to ni itake ni nyinaga ona eni gebe ko ina ina ogwo ri geuka ni realizeete ni nyinaga na ni gworo boro akwa rwa mbere deform 3 ni gworo boro akwa rwa okire tatuhuteria tuhuteria gai we wa ama ore akwe na hinya waku Redi meka dire na goya ne komenya ateno etu oke deithia no etu gai tetere urumure goro yakwa todo siakwa shiaririe Konya Maria ginya thire fio. Wow, ina magamba mothaka muno. No nyende ukoro, no nyende ukoro kiheana ringi namba yaku ya thimu. Na ringi uturekana ni kaundu kari kungihota ringi kwikira na moko ringi ni uriga kothi uguo. Wera ri. Mhm. Wera di. Mhm. No ni namaga. Mhm. Kurama ni ukenda. Kiria gutuma njwire. Gutuma njwire. Kwa hivyo kukura maa kukenda kana kutuma Ruu kurigana na korea umete Ya nabaya kwa ni 0706 0706 746 138 Misho kerele gire mwe 0706 746 138. Mudo gada kwa nanyi boshi yaku Mudo wakenyo ni ruibaru waku No umuadherele YouTube channel yaku na korea mudo wake kunyita ta washiko harusi muda ingira YouTube ne kugora kuri angire ona tondu twathoma no maraitha YouTube recho ati angarecho wajiko angarecho nyambura jita riu tiri uri akwa okay riu tiri uri akwa ria wini ni shiko harusi mwana wa YouTube ni ngatho ndo au share story yaku kaundu kamuthomete na muturire maundu maiki mhm kindu kia mbere ndugeke ndu ukenie mundu na kindu gya keri ndugeke ndu ukenie mundu undu wa gatatu uririkane namba ici igiri thank you very much kigo kya muisho tukirekia ndigira kumwira riri ukona ni ukinyita muisho ririkana haria wabirie ririkane maundu maria mothe uhitukire nigetha ukinye hau ndugateyanirie tondu wahota gweka ati wahota guteyaniria na ringi kirathimo giaku gigoka rucio koguo weka ati wateta ma umuthi no waga kirathimo no watiria kirathimo aya asanti sana ngai akurathime na tukehoka ni agocanjaria muturire na madiko maugaga niwe ithe na nyina wa ciana iria itari na maithe kurotwika uguo thank you